Ũrogi ũcio nĩ watũnyarithire. Rũciũ rĩ. Ũkaria ũhoro wa rĩrĩ. Baba wanyu arogwo rĩ. Athũkũmaga akĩrehaga. Kwa kĩhiko. Na gaka twagĩthiaga tũgaikara handũ ũguo tũgaikara tũkona rĩrĩ. Ũgathiĩ ũkahe kiri. Ta rĩu hĩndĩ ciathire cigĩthoma atĩrĩrĩ. Tũgũre macembe. Ngĩthiĩ ngĩũka na icembe rĩakwa. Remiri agetwo teheri icembe rĩrĩa ũcio ũngĩ nake agoka na icembe rĩake. Rũcinĩ mũkaroka mũgũnda kwa wake. Mũkarĩ na baba wanyu. Ni tũrĩ othe rĩu wothe tũrĩ njanũrũ. Mathaa 8 nĩ yakinya na twatahaga maĩ ũtukũ. Ĩni tondũ nĩ mũthenya mũkuonwo. Waikara ũguo waini ũguo kaikara mũikarĩte hau rĩ. Karũgandua rĩ akoya mĩtũngi ĩrĩ. Kwana mĩtũngi mĩingĩ akoya mĩtũngi ĩrĩ na ithuĩ tũgokĩra na mũndũ ĩrĩ. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito